mamwe mamaria tukuhariirie inoro thaa ithatu. We will clean Nyayo House from corruption and all manner of crimes. Kindiki kuorota maafitha a wabici cia thama ni ungumania ria umete a Kenya ifade na passport. Hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka 1.5 itakamilika, mimi nitakuja hapa kufungua. Neguo. President Ruto kuga kilomita 400 cia barabara ni cigwakwo kaunti-ini ya Nyandarua. Minister Machogu kwiranira gutire muruto uraigira university ukuingatwo ni fithi. Arimi ya nguku ni marituheirwo ni ureithia wa nguku ni undu wa kwambatira gwa thogora wa irio cia nguku. Tariki ni 24 mweri wa kanana mwaka wa 2023 twa kunyita ugeni mohoro-ini maitu ma inoro thaa ithatu na twa ucokeria ngatho ni gutwihoka na kunyitanira na ithu tuyutariria ria bururi wa Tida ni njetago Kate Muthoni umemerekia uitu na njira ya ciiko etagwo Tracy Wairimu na ni njetago Harun Njoroge wa Maina. Ni ngatho ni gutwihokera ithaa ria kuigima tukumenyithie uria bururi wa Tida na riu tukiambiriria kwambĩrĩria na riboti irahutia a Kenya ingi kuria thiku imwe tu thutha wa Inoro TV kumurika gitangiko kia Kenya magetha maratathi matiganite ma thirikari ta passport, ifade, birth certificate, marua ma gutwarithia ngari o hamwe na mangĩ. Riu minister wa ugitĩri Kithure Kindiki augĩte wabici ya thama Nyayo House nio iragagia a Kenya. Kindiki augĩte ungumania ukomete wabici-inĩ icio cia thama na nikio a Kenya marithagio raini muthenya mugima na matione utungata ona makienda marua mathie thibitari murimo. Riu akihita kung'ethanira na maafitha a thama. Harun Njoroge wa Maina ni akoretwo akirumandira na riboti no na agatuhaririria. Jumatano hwaini niguo Inoro TV turamurikire gitangiko kia Kenya magetha maratathi ma thirikari ta ifade, passport, good conduct na ingi, na Minister Kithure Kindiki agicokia ciuria cia kamiti ya bunge ya urumwe wa Itaru ni aiguite mukayo wa muingi. Part of our problem in the processing of passport is a corruption problem. And in my second accountability statement, which I gave in May, I admitted we have a problem with immigration. Kindiki riu akiorota maafitha ruhonge rwa thama wa ofici-inĩ iria ikoragwo Nyayo House Nairobi, akiuga a Kenya makoretwo makiarithio raini ndaihu kuma ruci-inĩ kinyagia utuku matekuheo utungata wa ifade na passport kinyagia marute mahaki. I'll spend a bit more time physically to provide the leadership that we require and clean up that Nyayo House place. Many Kenyans have suffered from that place. If need be, we'll seal off the place and declare it a scene of crime. Because you cannot have a public office where people, I have sometimes done impromptu visits there at very odd hours. As early as 6 a.m., you'll find Kenyans queuing all the way to Teleposta. I don't know, it's a bad image. And so we will rid that place of all criminals, including the brokers who extort money around there. Gukinyeria riu kuringana na thirikari a Kenya 58,000 ni moritie maheo passport, no ruhonge rwa thama ruracaba passport 5,000 tu o muthenya ona rurutite wira utuku na muthenya. Kindiki akiranira guteithura na uthayo uyu wa Nyayo House na passport ciriumagana thiku 7 cikurukio kinyagia thiku 3 na passport cia hinahi ciriumagana mathaa 24 na ifade cikauma na thiku 21. I was in Moyale 2 months ago and I was shocked that there are children there who are 21. They applied for IDs at 18 and 3 years until now they do not have identity cards.
Kindiki augite mihinga yothe ya barabara iria igagwo ni borithi ni kweherio gugikinyiria mweri wa 11 mwaka uyu, agititirithia ati ikereka ria keri ria firigisheni ya kuhitana na ekina ya njuragano na uici wa mahiu kaunti-ini ithathatu cia Rift Valley rirajiriria mweri-ini ukite wa kenda, akiuga gukinyiria riu micinga 200 ni coketio, gicunji kia 78 hari igana kia mahiu maiyo ni maracokio, wikinaĩ riu uri gicunji kia 5 tu hari igana, na thigari cia muhohio 257 ni ciandikitwo guteithĩrĩria gucokereria ugitiri mwena ucio. Leo tuthie kaunti-ini ya Nyandarua kuria President William Ruto ni aruguritie waki wa makiria ma kilomita 400 cia barabara kaunti-ini ya Nyandarua itemi-ini ria kuhuthia ukui wa magetha ma irio. President augite makiria ma thoko 10 ni gwakwo kaunti-ini ino, kuona arimi makoretwo makioha thabari ndaya na rimwe makiehoka mabroka gukinyiria aguri magetha mao, undu uria ukaga na thogora o macehuragira faita yao. Waweru wa Nyambura niwe wina ripoti ino. Ujenzi wa barabara hii, hongera Your Excellency. Akiruguria waki wa barabara ya lami kuma Mairo nginya Salama itwikanirie Kariamu, Warukira, Shamata na Mairo inya. President William Ruto eranĩire ati mubango uyu ukurika ihinda-ini ria mwaka umwe na nuthu, no kunyitithanio na waki wa thoko 10 kaunti-ini ya Nyandarua, undu umwe na kwambatiria riri wa tauni ya Shamata. Na hiyo soko ni kasi kidogo. Hii soko isingoje barabara. Hii soko miezi 2-3 iwe imekamilika, ndio hawa mama waendelee na biashara, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Leo nitalala na viatu. Ati Ndaragwa kuna kuja barabara. Your Excellency, ningekuwekwa kwa gari hapa ndani nikupeleke nikubebe. Nikupeleke Giterero. Nikupeleke Oruko. Nikupeleke Dogino. Kabla nifike pahali kuna rami, ungekuwa unalia unaniambia nikurudishe Kenya. Kuna watu nasikia wakisema ati unakuja kufungua zile barabara zilizoanzwa na hiyo serikali ingine. Hiyo ni ukweli, lakini ile wanasema si ukweli kabisa, kwa sababu wanasahau kutuambia hizo barabara ndio zilifunguliwa, lakini kwa sababu ya maneno ya handshake na maneno ya BBI, focus ya kumaliza hizo barabara ikapelekwa kwa maneno ya BBI na maneno ya selfish interest. President augite ati waki wa barabara ino ni njira imwe ya kuhuthia ukui wa magetha makiria ma waru na kabici kaunti-ini ya Nyandarua, akiongerera ati maria matari kinyaga gukugathikwo mitambo ya kumomithia na kumongerera riri. President anyitirire ati thirikari-ini yake thiku cia arimi gukaya nikio gitari na umithio ni cirikitie gukinya muthia. Kure Orkarao tuko na cold storage ambaye rais ulitupatia, na mimi ninajua hata watu ya hapa wataitumia. Na kwa sababu tumeunganisha na barabara ya rami mpaka Jabini, najua hata ile service kabla tujapata ingine pande hii tutatumia ile. Kwa sababu hii barabara inafanywa na Mchina. Na huyo Mchina tunajaribu kuongea lugha hatuelewani. Sisi ukisalimia yeye, habari yako, anatuambia miuya. Sasa hiko kitu moja tunataka utusaidie. Huyo Mchina kazi yote inatakikana kufanywa na wananchi. Ifanywe na wananchi wa hapa kwetu Ndaragwa. Na ukifungua hizi barabara, tunataka kukuhakikishia ati sisi chakula hapa tutatoa kwa wingi. Wewe ulitueleza pesa tutaweka kwa mfuko. Na nakushukuru sana kwa sababu ya Hustler Fund. Kwa sababu sasa hatuendi kwa Shylocks. Ndio tuendelee kufanya biashara katika Hustler Fund. Tukikopa pesa tunalipa. Na ndio tutagea ile 1 milioni ya rais ya groups na ya kufanya biashara. President na batuni yake maugite ati matire na thina guthurimwo ni mung'ethaniro na njira ya kurunga utongoria wa thirikari ino, indi marenda wira uyu urutwo kuringana na mithingi iria yarirwo ni watho makiria bunge-ini ya bururi na Senate. Mimi nimewaletea mawaziri wakuje bunge, muwaulize maswali, muwaulize mambo ambayo wananchi wamewatuma, badala ya kushughulika na kuuliza maswali wa bunge. Kule bunge mnapanga maandamano, mnaharibu mali ya wananchi, mnapiga mawe polisi, mnachoma barabara, mnaharibu biashara.
Sio ni mambo ya kukosa heshima jameni. Ucamba wa thirikari ikinyururia mihango ya mung'ethaniro ukoretwo ukiambatira o gwakia kuma riria barothi wa America Meg Whitman aukire ati githurano kihituku kiari na uma na waragania. Mwena wa mung'ethaniro ukoretwo ukiuga ati murugamo uyu mweru wa thirikari uracambicura miario ya wiguano iria iratongorio ni Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru ni riboti ĩyo, na rĩu tũkiuma Nyandarua tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩanĩrĩire gũtirĩ mũrutwo ũmwe gatagatĩ ka arĩa maraingĩra mayunivasĩtĩ-inĩ kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte agacokithio na mũciĩ nĩ kwaga kũrĩha bithi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Minista Machogu augite ni maiguithaniirie na arũgamĩrĩri a mayunivasĩtĩ kuoya arutwo a mwaka wa mbere rĩrĩ mareterera kĩgĩna gĩa thirikari hamwe na ngombo cia gĩthomo kĩa igũrũ irekererio. Arutwo makoretwo na ihinda iritũ rĩa kũihũria kĩgĩna gĩa thirikari o hamwe na kĩgĩna kĩa HELB nginyagia amwe magetigĩra kumwo mĩeke yunivasĩtĩ-inĩ iria metĩtwo. Itigarite thikũ ithatũ tu arutwo a mwaka wa mbere mambĩrĩrie kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte iria metĩtwo. Aingĩ ao makoretwo na wagagu na kĩmako thutha wa gũtũngana na mĩhĩnga makĩihũria kĩgĩna gĩa thirikari hamwe na ngombo cia HELB. Aingĩ makoretwo magĩkinya wabici-inĩ cia HELB kwamũkĩra ũteithio. Thank you, Chair, because arutwo aya hamwe na aciari ao no mahũmũke na mathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya kwĩharĩria kuona gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũgacokithio na mũciĩ. Ũũ nĩ kũringana na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu agĩcokia ciũria cia mbunge kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo. Children should go to school and there'll be clear instructions from your office that no child will be chased away. That is the elephant in the room. So as we work out all the other modalities, that is the assurance we want from you that Monday those children should go to school and nobody will turn them away. They will be able to be admitted as we are processing the funding for first year to all our public universities. Students are visiting universities and they're being supported. So that kind of assistance is there and it's going to continue throughout the period until we have sorted out every issue that every student is experiencing and they have settled to undertake their studies in the universities they have been admitted to. Machogu augĩte nĩ kwandĩkĩra arũgamĩrĩri othe a mayunivasĩtĩ metĩkĩre na makirĩrĩria arutwo aya rĩrĩ thirikari ĩreka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtinacerithĩrio makĩria. In your model, mũtaratara mwerũ wa kũhe arutwo kĩgĩna kũringana na ũhoti wa bamĩrĩ ciao nĩguo ũcerithĩirie kĩgĩna gĩkĩ kuona mũtaratara wa gũthũrima arutwo kũringana na ikĩro cia ũhoti wao ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra. The letter that you are going to write to the universities, can MPs get copies of that circular so that we can paste it in our offices for students to copy and go with to the university so that they are not sent away? I just want the assurance that after 7th September, the system will still be open for those who are not able to apply to continue applying. Kwa ihinda rĩrĩ no arutwo 75,000 mahotete kũihũria kĩgĩna gĩkĩ gatagatĩ ka arutwo 280,000 arĩa moetwo mayunivasĩtĩ-inĩ. Hamwe na macio ambunge marenda ministry ya gĩthomo kũgathĩka mĩtaratara ya kũhotithia arutwo arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 kũihũria ngombo kuona aingĩ matirĩ na ibandĩ. Machogu augĩte nĩ mekwamũkĩra kĩgĩna kĩao mũrutwo kuma kũrĩ thirikari ĩndĩ ngombo cia HELB makamũkĩra makinya mĩaka 18. Ambunge makiuga ndeto ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria aingĩ. We are criminalizing finishing Form 4 at the age of 16 or at the age of 17. Why is it so important at the NEMI stage and that cannot be transferred at the university, that they have to wait for an ID? And we know the process of getting ID in this country. Yes, we can't be able to consider them for loans. Some kind of assurance is given to universities that this particular child, although he has not been able to attain the required age, his amount is available, and then immediately attains that particular age, then we are able to forward the necessary amount as computed for loan to that particular university. Minister Machogu augĩte university itigũkorwo na ũritũ wa kuoya arutwo a mwaka wa mbere kuona kĩgĩna kĩa arutwo arĩa marathiĩ na mbere na mathomo mao nĩ kĩrathiĩ na mbere na kũrekererio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi
wa Maina. Thegio Mwangi ni riboti yo nake munini wa president Rigathi Gachagua ni anyitanire na ruriri rwa ukabi gutiriha monanio ma unduire wa ukabi kaunti-ini ya Narok kuria atugiretie ruriri ruu ni kuiga unduire wao na mitugo yao thegia ya unduire kuigwo hatikaini ni maundu ma kiriu. Gachagua augite monanio ma mokanite na thama ya gatatia undu uria uguthie na mbere kuguciriria agendi guku bururi-ini. Riboti ino makiria iri na Jenga wa Wambui. Ni muthenya wa kana wa mwisho wa monanio ma unduire wa ukabi kaunti ya Narok. Rita riri makimatiriha hamwe na munini wa president Rigathi Gachagua urio nake anyitanire nao gwikira matonyo ma nguo ciao. Because the Ma people are among the few communities in Kenya and the globe living harmoniously with wildlife, our tourism heritage. Wildlife is part of our daily lives. You have an innate duty to protect forest and wildlife. Lakini pia tulimuomba Mheshimiwa Rais kwamba kupanga watu idadi hii ni kazi kubwa, kusherekea mila hii ni kazi nzito. Tukamuomba Mheshimiwa Rais aichukue kwamba ni hafla ya taifa, na ningependa kumshukuru nikutume kuambia bila amekubali hii kuwa hafla ya taifa, tumeshukuru kama jamii ya Maa. Onia matogeretie ni kuiga unduire wao thegia wa ruhuho rwa maundu ma kiriu ruria rucungiriirie ndurire nyingi guteaniria mitugo na unduire wao. You have uplifted Kenya to international status through your rich culture. You have given our nation and the continent an indelible identity through your distinct regalia intertwined with unique culture which you have preserved and sustained for generations. Onia matogeretie ni guthaitira maria maturigiceirie guikarania wega na nyamu cia githaka. Akiboria matigatigithirie taru kwina thama ya gatata ni undu uguciriirie agendi ukabini na kurehera thirikari igoti. Mimi ni waziri wa utalii, wanyama pori pamoja na turali zetu na utamaduni, na ndugu zetu wameweza kulinda hao wanyama. Hata hawakuwa mmoja isipokuwa mkasa tu kidogo, na tukaongea kule Kajiado tukasikizana. Rais pia ametupatia Amboseli irudi mahali inapasa kukaa, na hiyo uamuzi itaingiliwa na wale ambao wamekuwa wakifaidika kwa Amboseli kwa njia isiyostahili. Kama sisi serikali kuu na serikali ya kaunti tumeamua hiyo ndio njia tutapanga taifa letu, hatutakubali wengine wa kukuja kufanya maneno ya rais kwa maneno yasiyofika. Ohamoretie matigetikire kugayukanio ni miahu yoteti kana atongoria makiria riri urugari woteti ukoretwo kiambatira. As I congratulate the new elders, I'd also like to challenge them to work with other elders in sustainable peace initiatives. Kigomano giki kihanikaga o mwaka na gikoragwo gigia kuririkania ruriri rwa ukabi unduire wao, akionagia thi yothe uthaka wa unduire wao undu umwe na mitugo na meikarire ya ukabi. Ngeribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wambui. Thegi Jenga wa Wambui ni riboti yo, na riu tugithi na mbere thirikari ya kaunti ya Murang'a ithiete na mbere na gukinyaniria waki wa thoko njeru na kurikia imwe ciria ciatiganirio ni thirikari ya hau kabere. Itanya ari kugacirithia wonjoria au hamwe na gutigira indo iria ciagethwo migunda-ini ni ciona gwa kwenderio. Thoko ya ica ikuhi kuhingurwo ari thoko njeru ya Kanyenya-ini wodi-ini ya Kangema, giko kiria gicanjamurite onjoria mwena ucio. Victor Kinuthia ni aratariria makiria. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya, riu onjoria kuma Kanyenya-ini mena gitumi gia kuruhia amu ni marikitie kuhingurirwo thoko eno njeru iria yambitie gwakwo ni thirikari ya hau kabere indi ndiarikire. Onjoria magitariria mathina maria makoretwo makigerera amu marathondekete tuthoko twa maratathi, wonjoria ugitharara riria mbura ekura kana riua riakana muno. Tutoraga twaragira tiri-ini nyendagia iratu icio ndaciendio muthi rucio ngaroka ngacithatia, no riu yahingurwo
nere tutaithagia tondu itigo icoka kugia giko. Thoko ino ni tuikarite ihinda inene muno. Ira yari ho ni matuko mahituku maingi na ni yaheire. Uguo tukoretwo guku guo twagagite. Waki wa thoko ino kinyaneirio ni thirikari ya Gavana Irungu Kang'ata hamwe na MCA wa wadi ya Kanyanyaini Grace Duta uria ugite ni guteithiriria hari kwarahura utonga guku. Endia na onjoria aitu Amurang'a County ni marorwo na njira ya yagiriire na mena handu marenderia indo ciao atekurirwo kana kuhianiriwa. Tucokerie county government ngatho tondu ndi gukorwo giturorera maundu motheru na maundu ma kumanage thoko na ithui endia ana onjoria turirutaga wira thirikari amina thoko-ini ino ni turirutaga igoti na tukarutana wega maingirire biashara tondu ri thoko iho kwina uthu muingi thoko ni nene ni tukugana ithuothe na ni tukuhota kunina nginya mathina maria twina mo meciĩ. Minister wa iganda na wonjoria thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a augite ino no imwe ya gatagatĩ ga thoko iria ingĩ maraka matũra-inĩ na kũrĩa rĩu ahinyĩrĩirie mũingĩ gũtwaraga magetha mao thoko andũ ha kũreka morĩre mĩgũnda-inĩ. Onjoria othe nĩ tondũ nĩtũratũmĩtire ũhoro wa kũrĩha igoti metĩkĩre tũnyitane na thirikari. Tũrakuona thĩna nĩ ũndũ wa hamwe iria tũrakĩte ĩkamomoka bao ikabutha no mũrigo ũcio wa gwaka thoko wathira kumanagia na rĩu no mũndũ kana mũrigo akaigira nake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanyanyainĩ ka Ngĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Victor nĩ riboti ona ihinda rĩgũkũhoya ndagĩka nini tutwambe tũhũmũke nĩ tũracokereria. Rĩrĩ riuma o ikĩreka rĩa mbere tu tũrĩ na mangĩ maingĩ tũkũharĩirie. Na tũgĩcokereria atwarithia a nduthi gũtarĩria moritũ marĩa matũnganaga namo matũ-inĩ ma gũkua atumia na nduma. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Milestone Institute of Professional Studies ni college hotanire hari guthomithania kothi cia diploma, certificate na artisan thĩinĩ wa health sciences, caregiver, hairdressing and beauty, ICT, hospitality, business, plumbing, electrical engineering, media studies, DJing na music production. Oho nĩ tuoyaga arutwo arĩa marĩ na wathe wa kũigua. Ũhoro makĩria tucerere Thika Town South Haven Plaza, second floor, Nairobi ni Agro House, first floor, Naikuru ni Highway Towers, 8th floor, na Mombasa ni Juma Center. Kana utuhurire thimu namba 0722-972-438 kana 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Dark Balance, the Mayira deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigodene, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, first floor, Roiro Kehuguro, Vibone 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. Hallelujah. Kusasa kuletera dogoro kuwa Joyvillas Limited. Wangano, Kamagara, na leo kuna nginyagia Joy Max Nuevo.
Ini uguo todo Joy Millers Limited mamwishiritie na miena yothe mutu wa ngano Raha Premium irayo ikaine ta kabagara na riu Joy Max mwivoko One tabakeze ono kurugamanga eyathi mutu wa hinya wake gwatia Joy Millers Limited. Quality is our middle name. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Kube waigira matatu Nairobi CBD irakuiga haha Juja Farm Town haria ni walking distance guthie na maguru ginyagia haha Burotici ire phase 47 goko ni wake na uikare immediately todo neighbor ne waya zitima ne weno na momahe ne bo mugodo tutinangetie thogora kuma 1.9 million ginyagia 1.6 million na kuo Joska Kagudo Road kuria tukuirigeire wega ni 495,000 only. Sherana Roiro Town Greek Towers Fast Floor kana utohorera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nikirutana gwa kinya cai tondu nyoni ya kinya cai mundu igwe no igwe ona kuruga no nie wathe wakwa ni gutinio kuguru ndakinyire muti umutinie na wina tuhangarara ukahangarara kamwege githeca kuguru uyu uria wagirire gwika karani utigirire ndareigua na ndagirirwo ni kumenya maundu maria urageria gwika. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nitwacokereria ringi mitambo-ini tuthi na mbere na mohoro maitu. Thirikari itanyite kuhe ciana cia thi wa miaka 5 itanyiheire milioni 5,600 njanjo ya polio gugikinyiria tariki 28 mweri-ini uyu. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha akiaria thikũ ya mbere ya uheani wa njanjo ici kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte mibango ya uheani wa njanjo ĩno ĩgũtabanio na ikereka ithatũ iria nĩ mweri ũyũ wa 9 na wa 10. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Thibitari-inĩ ya Ruiru level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ku minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha na mbũtũ ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ marugũrĩirie mũbango wa kũhe ciana thĩ wa mĩaka 5 njanjo ya polio, akiuga kwĩ ihinda rĩa thikũ 5 itĩna rĩa mbere thirikari ĩtanyĩte kũheana njanjo ĩno kũrĩ ciana milioni 1.8 kaunti-inĩ cia Garissa, Kiambu, Nairobi na Kajiado. Round 1, we are going to target the 4 high-risk counties, starting with Garissa. Other counties that we are targeting here will be Kiambu, Nairobi, and Kajiado. In this round 1, we intend to reach 1.8 million children under 5 years. The 5-day campaign commences today, and we would want to run it up to the 28th of August. Mubango yo uri ugukorwo kithi na mbere mweri wa 9 na mweri wa 10 thirikari yugite ciana milioni 5.6 ni igakorwo ciamukirite njanjo ya polio. We want our African scientists to be able to look at the relationship between climate change and disease outbreaks like the polio campaign that we are launching today. In addition to this strategy, all the children seeking treatment in health facilities for other disease and conditions will need to receive the vaccine. Thirikari yugite maubitha ma ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ingĩ 6 iria ciĩbĩrĩirio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa polio ta Lamu, Tana River, Wajir, Mandera, Kitui na Machakos marithiũrũrũkaga na mĩciĩ kũheana njanjo ĩno. With our network of more than 4,000 community health promoters, we are directly in touch daily with the lowest of the low at the grassroots level.
Request all parents who have children below 5 years of age to get them vaccinated against polio during this vaccination campaign. Aciari arĩa marĩ na ciana cia thĩ wa mĩaka 5 maririkanĩtie atĩ ona korwo mwana nĩ arĩkĩtie njanjo ciothe no nginya abeyo ya mũrimũ wa polio. Chanjo hili ni rahisi sana. Nataka kuhakikishia I would not have been under this burden, living on crutches for now 60 years. Is terrible. Naambia watu mama akiwa na mtoto mlemavu hata yeye anakuwa nini? Mlemavu. And that is why I'm saying we need to be taken care of. Our mothers need to be taken care of, our caregivers too. Njanjo ya polio yũkĩte rĩrĩ ũthuthuria wonanĩtie atĩ kaunti-inĩ cia Kajiado na Nairobi gatagatĩ-inĩ ga ciana 16 itikoragwo thece njanjo ya mũrimũ wa polio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi wa community na ile lugha Megi mase wadia na leo tũgĩthiĩ na mbere ica ikuhĩ ngũkũ nĩ ikoretwo ikiaga thoko-inĩ na rĩrĩa cionekana ikendio na goro no hihi nĩkĩ kĩratũma ngũkũ ikorwo ikiaga. Jabi Wanjaũ nĩ aranĩirie na arĩithia a ngũkũ na akaharĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Ngoigwa, Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, turacemania na Ani, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arĩmi a ngũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na oho nĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ kwa ihinda iraya. Ann atũtarĩria atĩ kwa ihinda thogora wa irio cia ngũkũ nĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra ũndũ ũrĩa ũratũma arĩmi aingĩ makaritũhĩrwo nĩ ũrĩithia wa ngũkũ. Ũrĩmi ũraremera andũ nĩ ũndũ wa irio ikĩgĩa goro mũno. Na irio ciagĩa goro ona nĩ ndĩrĩ mwendia wa irio. Nĩ irio ina goro, nĩ indo ina goro iria tũrareherwo. No hihi nĩkĩ kĩngĩtũma thogora wa irio cia ngũkũ wambatĩre? Isaac Dudu, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũthondeki wa irio cia ngũkũ, aratũtarĩria atĩ rĩrĩa irio cia ngũkũ irathĩo, mbembe nĩ ibataranagia kwa wĩingĩ, na ũguo thogora wa mbembe ũngĩambatĩra, ona ikũnia rĩa irio cia ngũkũ nĩ rĩambatagĩra hau hau. Oho nĩ atũtarĩirie atĩ kũrĩ indo imwe marehaga kuma mabũrũri ma nanja no na icio magoti ma gũcirehe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mongererekete. Raw materials sikaga na ikagĩa goro mũno. Kũrĩa tũraruta igakorwo ciĩna goro mũno, rĩu tũkĩrehe igakinya na bei ya igũrũ mũno. Rĩu twathondeka irio ngũnia ĩmwe igakorwo nĩ ira cost mbeca nyingĩ mũno. Ta mbembe cikagĩa goro mũno, woka wongerera mũrĩmi tondũ nayo nĩ kĩragwo yaikio ikagie rĩngĩ-rĩ, tũkongerera thogora, arĩmi makaremwo nĩ kũrĩithia makendia ngũkũ, rĩu na ithuĩ mĩrango ĩno tũrorete kũhinga. Arĩmi amwe rĩrĩa maremwo nĩ kũgũra irio cikinyanĩire ikĩro magũraga irio cia raithi, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makaga kũgĩa na maumĩrĩra marĩa magĩrĩire. Tondũ okorwo nĩ ta ngũkũ cio ikaga kũrekia, okorwo nĩ ngũkũ ciao cia nyama ikarega gũkũra na kahinda karĩa kagĩrĩire. Koguo mũrĩmi ũcio agathiĩ hathara nene mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩra irio cia raithi itathondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na endia a irio cia ngũkũ, biacara yao nĩ icokete thĩ, kuona atĩ arĩmi aingĩ nĩ makoretwo makĩnina ngũkũ ciugũ-inĩ ciao nĩ ũndũ wa thogora wa irio. Andũ aya arĩmi marathi meherete na ndiũ ũrĩa tũgwĩka tondũ no ngũkũ maranina magaciendia tondũ irio nĩ igĩire goro mũno. Arĩmi aingĩ rĩu ona warĩma ũkona nĩ hathara, ũkona kaba ũkendie ngũkũ wĩke ũndũ ũngĩ. Kaba rĩa igakĩgera indo ciagera ithirĩ ũgagĩcokia ngũkũ. Rĩu customer nĩ mathiĩte manyihĩte na arĩmi nĩ marathiĩ mehereire ũrĩithia wa ngũkũ. Kumana na thogora ũyũ wa igũrũ wa irio cia ngũkũ, arĩmi aingĩ nĩ maninĩte ngũkũ ciao ciugũ-inĩ, na arĩa matigĩtwo makĩrĩithia rĩu makanyihanyihia mũigana wa ngũkũ iria mararĩithagia hau kabere. Rĩu itanya rĩa arĩmi nĩ atĩ thogora wa indo cia gũthondeka irio cia ngũkũ nĩ ũgũikũrũka thĩ nĩguo mahote gũcokereria ũrĩmi wao ta hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Jabi Wanjaũ. Na rĩu tuikũrũke kũrĩa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Lamu. Aikari a matũra ma Juhudi na Salama kaunti-inĩ ĩyo ya Lamu maraikara na hahũ thutha wa gũtharĩkĩrwo kũrĩa marorĩire thukuru-inĩ thutha wa tharĩkĩra o ĩngĩ yaitũire kwĩrwo nĩ cia Al-Shabab.
Ito ici iratharikire aikari aria marahoyaga uraro thukuru-ini wa muthingi wa Juhudi kuria mararathukirie rithathi mbere ya maabitha a borithi mang'ethanĩire nao. Riu aikari matigitwo matari na gwa guikara thutha wao gwithara kuma thukuru-ini ucio magitigira gutharikirwo o ringi. Maya mokite riri minister wa ugitiri Kithure Kindiki. 6 security roles immediately. Number 2, we are going to draw a cut line because some of the problems are being caused by people who have encroached into the Boni forest, and so there must be a cut line so that we know whoever, just like we have done in North Rift and other places, we say whoever is inside certain coordinates must leave so that we manage security. But right now there are people, some of them are pretending they are doing agriculture, but they are right inside the forest, and we've discovered some of them could be harboring criminals, and we have also discovered there are people taking advantage of historical injustices to aid and abet terror attacks. So we are on top of things. Na riu mwiroreri tukorwo tukimurika tabarira ya kiumia giki ya ng'ano cia nduthi. Atwarithia a nduthi manekora hatikaini ya kuiganania wira na utungata wao micini makiria kuri atwarithia a nduthi aria maingiraga wira nduma yaingira mbukirira na njuku cia o muthenya kuma kuri muingi igatuma onamwe ao mate micii na ni undu wa kiugo kia wira. Na tauria Julius Kareithi wa munene aratariria tabarira-ini itu ya ng'ano cia nduthi kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire uria uhatikite na njira nene umithio nduthi-ini. Aingi ao ona ni manekora makiamukwo micii-ini na angi ona gutungio bara ya mwiri. O muthenya wa kana o kiumia riria jeshi ya nduthi matura-ini ikoragwo iririthwo na gutuguotera mwaki ng'ano cia nduthi. Kana ga kiumia giki twarite na kuhariria metha ya ng'ano citu cia nduthi mwena wa Mang'u Gatundu ya Rugongo. Jeshi ya nduthi matura-ini maya ikiyumiria gukumithia njuku iria itumite aingi ao mate micii ona amwe ao magatungio bara na nyamukano. Ici ni ng'ano cia nduthi. Atwarithia a nduthi marauga ni manogete gukuithio mirigo ya njuku na mbukirira iria kaingi itumaga aingi ao mari mune wira amwe na magikora ndigano-ini thutha wa kugiritania na ndugu cia wendo nja wa utungata wao wa nduthi. Ni atumia riria me micii mundu akiragiriria mucii na gatiga gwiciria muthuri wake athire ringi kwagana to ni wira tukaga ingi moi andu anduthire ciumbani andu moi ithuĩ tũciũmbani ta rĩu agĩkorwo ũkuĩte ta kairĩtu akaiga we wĩra waku no ũkua hiki kũu nona rĩu nona rĩu agagũcinĩra mbica kaũndũ manũragwo mũno gũkũ ona tiga rĩu we ithe ndũragũthĩtwo iyo ũyũ nĩ anjĩrĩte no nĩ kũgiana no nĩ acokire we no rĩu warora ũkona by the way mwana wa kahĩ nĩ mũinyĩrĩkĩru mũno. Mũndũ wa nduthi ni baba wa mundu o to ria baba wa mundu tigacoke gukuagwo uru na gwicio meciria moru ti kindu kiaiyo no mundu wa nduthi. Icirĩnĩ ritũ mwena wa Gatundu turatũngana na jeshi ĩno ĩrĩa ĩharĩirie kwĩitũrũra igũrũ wa marĩa aingi ao maragererio magĩkua athii na makĩria airĩtu mũkuĩre wao kĩrĩa maragĩrĩria marĩ nduthi igũrũ ona gwata mathaa marĩa makuaga. Niĩ nĩ ndĩkoreire na mwena ũcio ndamwĩra mbeca citaigana ndaretĩkĩra ona kaine gĩtũthiĩ nake no tũrang'ang'ana nake ũguo kĩamba gũthiĩ. Kĩrĩa atumia mekĩte no iru marĩ nĩ tondũ nĩ arona ciero cingĩrĩte gatagatĩ ka magũrũ akagĩa na ũiru. No rĩu gwagĩkinya kũhũrwo nĩ mũtumia rĩu mau nĩ mathĩna mangĩ kando ma kĩmũciĩ hihi tondũ nĩ ũkuire hihi kairĩtu nĩ gagũkenirie na nĩwe mũndũrũme no mũndũrũme mutumia erwo amenya ekwa gũkũrumia nĩkĩ. Nduthi ici tiratũtigĩria kĩndũ nduthi ici tũrathũkũma matatũ tũkanyua matatũ rĩu ũkona hatirĩ kĩndũ tũratigia twainũka matatũ mau matiretĩkĩra rĩu twathiĩ kũrĩa gwa ikombe tuma 9 na 20
Ito ni turetiga tukore makoma. Amwe ya atwarithia a nduthi marauga nĩ magĩaga na ũritũ wa kũiganania wĩra wao na ũtungata wao mĩciĩ-inĩ, na hau nĩho aingĩ ao moranaga na ihiko ciao rĩrĩa umithio wa nduthi wakundera. Wakuwa rĩngĩ nĩ mũtumia wene ũkĩmũtwara harĩa ũramũtwara harĩa akorwo mũtware rĩ, ũgĩcoka rĩ ũgakora mũthuri wake agwetereire akora nĩ wamũthamĩria mũtumia. Rĩngĩ we no wĩra uma no wĩra ũkũhetwo andũ ũkũmenyaga, wakora mũndũ ũcio nĩ arakara kana rĩngĩ nĩ wanyitwo macati, mũndũ akaiga nĩ wamũkwĩra mũtumia wake na ndũkũmenyaga. Ti mũtumia ũngĩkwĩra atĩ gwake ũrĩa kũhana, no mũnini ngwĩra mũrata wakwa ndereba wakwa gwako kũrathiĩ kĩkĩ ndona mũtumia acenjetie, nĩkĩo ndainũka thaa 3 thaa 4 ngakora toro, ndakoretwo ni no gwĩthamba ngeigĩrĩra kana ngaga gwĩthamba ngakoma ũguo. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũno nĩ wagi wa mbeca, tondũ rĩu mũndũ nĩ akuo nĩerwo nĩ akũrĩhwo goro, no nginya wĩtĩkĩre tondũ ndũrĩ na mbeca. Kũrĩ arĩa marikĩte ũkombo-inĩ wa njohi, ona bara mana tũngĩ ya mwĩrĩ rĩrĩa ciringi ĩrĩa ĩbatiĩ gũkinya mũciĩ ĩcerehũragwo o gũcerehũrwo. No tũtige kũmbana, tondũ nĩtũkĩũmbanire mũno, ĩngĩ mũndũ ena hiki ta 3 na gwaku ĩmwe tena wĩna twana, ona ũrĩa ũromba ena ciana ta 3 na gwaku wĩna kamwana mwe kũhũnia gwaku mũtumia kwa gũkũhũra nĩkĩ? Bara ĩyo nĩ hũranagwo, no hinya mũno mũndũ akwĩre na akwĩre nĩ ahũragwo. Tani ndingĩrũgama atĩ njuge nĩ ahũragwo no tũhĩtanie na andũ gũkũ, no ndihũragwo ni yakwa ndihũra. Marĩ ũkuona matingĩtĩkĩra kwĩyumbũra, marĩ ũkuona matingĩtĩkĩra kwĩyumbũra, tondũ nĩmekuona aibu ũguo horo ũcio, no mane mahũragwo amwe. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩthingĩrĩria atwarithia a nduthi guothe bũrũri-inĩ kũrika ngumbato-inĩ ona kana ikundi-inĩ ingĩ cia ũigithia nĩguo kũiga mũthithũ ũrĩa ũbatiĩ kũmahatũraga rĩrĩa umithio wa nduthi wacoka thĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Mang'u, Gatũndũ ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Na tũgĩcokereria njorua ya mahenya ma mita 5,000 Faith Kipyegon kwĩgatĩra tigiti wa faino ihenya-inĩ rĩa mita 5,000. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. Endeleza biz na boost ya biashara. Download the M-Pesa Business app or dial *234# to opt in ufanye biz iwe non-stop. Neturagwetera Buroti, Modhara, hakuhe Thika Town, kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway, ne cia 40/80 na thogora wa mwanya wa 400,000. Neni muno digaru, na ire na mai na thitima, ogu ne kwega muno gwa gwaka woikare. Ukana iyo, ugie Buroti Kiambu County, ni undu wa umuthi na rucio. Hora 0717 500 100. Wegiro plot, no twaro site visit. Boma Link Concepts, dream it, own it. Wasiro. Ndoro yani kuka ng'ombe ici. Ici ng'ombe kuma njĩrĩra ndĩiro mĩrĩre njega ya Max Pro Plus. Ciraruta iria mo. Teto nĩ weo. Arĩmi rĩu marahũthĩra Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds. Mũndũ wĩna maitho no ngakĩra gwarore. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Milk nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Female genital fistula FGF nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene, mũno mũno harĩ airĩtu anyinyi arĩa mahikithĩtio kĩa hinya. Ndũkenyarare, fistula nĩ ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa
mwaka ni mabangite fistula camp etari mareri Chuka County Referral Hospital kwambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 1 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Twĩ hamwe nĩ tũcokie gĩtĩo na mwĩhoko kũrĩ atumia arĩa mena thĩna wa fistula. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Wajari we mwega wagwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project teacher nĩguo mena project njerũ eretwo Eastern Breeze nĩ twĩkinyio kuo indi Brico Homes mena ng'ũndũ thaka atia gũkũ ni namba-inĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo gũkũ nĩ Josh Kamala na kuonio broti-inĩ o mũthenya thogora nĩ 480 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa kenda nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Ndũgetekere kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721328383. Rita rĩa mbere itoĩ njĩke atĩa ũhiki ũyũ tũrũgamia atĩa Bratino we ũngĩrũgamia ũhiki ũyũ tondũ ndarenda Ranbir moyane na Maya nginya ndũrĩ ngatho wagire maya nĩ marigũ maigana wanina ngwĩroreire marigũ 7 wacoka wanina mũgate kamwara kagima. Mahira ũkĩra Mahira ndũkĩre Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area nĩ ndagĩka 25 tu kuma Malindi town. Na nĩ kilomita 2.5 tu kuma Marereni town. Erigicĩirio nĩ iganda cia Cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao arĩa magũrĩte nĩ makĩte magaikara ona kũrĩma. Thogora nĩ 120 inclusive of title deed. Tucere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Twacokereria rĩu twacoka tuthiĩte iharo-inĩ tumenye nakuo kũu maũndũ mahana atĩa. Na tũkwambĩrĩria na riboti ya gũcangarara gwa Kenya kũrĩa Faith Kipyegon nĩ aratongoririe aruna ake kwĩgatĩra tigiti wa faino ya ihenya rĩa mita 5,000 mwena wa atumia mahenya-inĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary.
Nao Lilian Kasait, Beatrice Chebet na Margaret Chelimo ni maregwatĩire tigiti wa raundi ya final ĩrĩa ĩgatengerwo tariki 26 mweri ũyũ. Mothe hwaine timu cia mita 5,000 mwena wa arume na mita 800 mwena wa arume nicio iraingira kĩharo-inĩ kũmatha tigiti wa raundi ya final. For victory in the heat of the 5,000 meters. Now, what's that about, Paula? Egos. Well, basically, I think that was Kipyegon just saying, okay. Anyway, mind games, as we say. Kipyegon just leaning back on the line. Hassan said. Nacio timu inyanya cia mubira kuma gitaro kia ithũĩro ria bũrũri nicio ikang'ethanĩra Juma kũrũĩra gĩkombe gĩa Chapa Dimba gĩtaro-inĩ gĩkĩ na kamwe